Mwisho nataka niwalete mbunge mwili kidogo, akili mingi, Mheshimiwa wakili Njeri Maina Gachagua, mbunge wa Kirinyaga. Elburgon hoye! Harambe! Mnasema one term. Mimi mwanzo nataka niwashukuru kwa kusimama na huyu kijana. Na nataka niseme maneno mawili tu kuhusu huyu kijana. Huyu Raymond Otieno walimuua hawakumuua. Walimuua hawakumuua. Sasa hivi tunasikia kwamba kesi yake kule kotini inachelewa kila wakati. Nataka nizungumze kama wakili wa mahakama kuu ya Kenya. Nataka niambie ODPP na judiciary yetu, justice delayed is justice denied. Huyu kijana Raymond Otieno tujue ni kina nani walimuua na apate haki yake. Harambe! Tena nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, wewe umeua vijana wetu. Wewe vijana wetu umewaita terrorist. Wengine hata sasa hivi wako kule Kahawa Lockouts. Lakini tarehe ikifika mwaka ujao tutamalizana na wewe uende Sugoi. Harambe! Andũ aitũ mũrĩ okuo nĩmũkwĩyũmĩrĩria, nĩmũkũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua, nĩmũĩ gũkama mĩrũthi, mũikarĩire njege ũrĩa Gaceria amekamaga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Warumaga oi! Andũ aitũ nĩ twacira. Cira nĩ mwega. Nĩ wahĩa. Twĩka rĩko. Nĩ twarĩkanĩra ma. Nĩ tũkarũgama na rũrĩrĩ. Nĩ tũkaingata tũkũnia tuothe. Na nĩ twana nĩ mwĩharĩirie kũingata tũkũnia. Kwanza kau getagwo kuja Kĩmani. Nĩ gakũnia koru mũno. Tondũ nĩko arĩa macaririo nĩ Ruto kũnyingata obici nĩko konganagia signature atĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria rũnine, na inyuĩ mũkabangĩre mweri ũcio twarĩkanĩra. Nĩguo ithe ndiagĩkena mũno. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka mũgoka rĩ? Twamba tũrĩkie wĩra. Nĩ mũgũcaria mũmbunge mwerũ? Ithe ndiakĩmona haha. Nĩ mũkũmataithũrana mũnengere ũyũ? Tũgakorwo na nomination njega biũ ciĩna waragania. Njamba icio ciothe ciuma haha, mũthurani andũ a Moro mũnengere mũndũ ũyũ. Na niĩ njoke ndĩmwĩkĩre campaign. Nĩguo maseneta mwĩke guo, gavana mwĩke guo, na no ndakĩona ũrĩa mũrũgamĩte. No ndona tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũũgĩ. Mũndũ mũũgĩ ndarĩ meherera kĩ? Ithe gũtirĩ o kaũndũ ndakĩmenya. Ona okorwo ndikwaria ngakĩmeria. Ndiakĩinũka njũĩ kaũndũ. Andũ aitũ nĩ ndakena mũno. Andũ a Warumaga thengiũ mũno nĩ ũrĩa maumĩra kũnyamũkĩra. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Niĩ ndamwĩra mwĩ gũkũ mũikare na mwĩhande. Mũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta gũkũ. Mũndũ ũcio ndĩmũtindĩkĩte ararĩra tambi enyitĩtwo nĩ mũtego. Na ndingĩmwĩtĩkĩria anyarire nyũmba itũ. Nĩguo koguo mũgĩkoma mũgakoma mũgakena mũkĩmenyaga mwĩna mũtongoria njamba ũtetigagĩra gwĩtwo Mũgĩkũyũ, ũtangĩtĩkĩra nyũmba yawe ĩninwo kana ĩnyarirwo muoyo. Niĩ ndamũria mũnjige mahoya-inĩ, mũrũgame na nyũmba itũ, mũthikagĩria ndoka Inoro, ndoka Kameme mũgathikĩrĩria, ngamũkundia ũhoro. Nĩguo nĩ ngũgeria tũtanathiĩ thigũkũ Dithemba njoke o rĩngĩ tũkĩarie. Nĩ mũkwenda njoke? Kana tiguo? Ndaikaikara ngathiũrũrũka tondũ ona ũcũrũ no ũkĩhĩa wega. Nĩ wendaga gũikara ũkiurugaga ndũkagĩe kĩ? Ndũkagĩe makindi.
koguo ndathiũrũrũka ngokagaria na andũ akwa ngakĩrora kana mũrĩ o wega ngamenya ũrĩa mũikarĩte no mũtikamake ndamũhe mwĩhoko kamũndũ gaka no nginya tũkainũkie tondũ tũngĩaga gũkainũkia nĩ tũkuona thĩna.